kill. Ah, hello. Ah, Eni. Ah, Eni. Rakalu to mask ne guare. Eni. Ado magetu ane. Eni. Dude. Kaduli. Eh. Ya. Abo gaydi ado eh. Dude. Iri kubera atia. Oga kubera atia. Kai kwaji ni mo te kaga igera niyo. Niye eh? Kai kwaji ni mo te kaga igera niyo dukuru. Ko dukuru. Uh-huh. Ah, dukuru ni. Kaya kuyo ro a dukuru. Mhm. Nukuru kuito do idio tu ayo dong magira group of schools. Tuti hana ta iki. Tuti hana ta iki kwa na mira wa kwa mauti ini. Nukuru era ginya mpesa. Uwa di dia sere ini na kaya gue roga no lobu e. Eh. Iye kuya do adibiti lo tu ayo high school ure. Eh. Kwa kora gona report form si ho si ali gifu kuine. Zia kwa si ana gifu kiri ya kia riditi. Lucia rutithetio ru mwali monego fira fira kana hakade ko subject this year the English Kiswahili mathematics geography ta yesia lesia primary no ru tiga fuku ru tiga fuku ru no na ru ahe agori ratathi ukihinga to ru fuku no ringa to thagira wa kwa bona ga fuku bari kyo inukagia moci ru high school ya report form report book ru ri ndo wa technology ko ke advance agari by then ku to ku gotia na computer ati ni giarutirwo report form ya computer talking your form to re ni guo thukuru ya hotire ko advance ukigorwo ma computer ki na ki ndugo gikorwo report form re ifukuru to ti arutirwo ya kwa ya kuihurio na karamu maundu mothe ru ni printed ni mara printo none ke ku ri atiriri kuri muciari to akinjire form 3 atari amenya report form ni cia cenjirie todo harifu kuri ri harutirwo kiri ari icio cia computer ri ifu kure ken misplace wa uru todo rugithiri ti agethira wira na ri ari ri hure mihuri ya thukuru yo yothe niguo ti mwari muno kuihuria kuihuria arafu ri kigwa moko ini mae kinai ri kuira moko ini mae kinai kigeranio gi akwo ri ukahe mwarimu ni mwarimu report form ira aku yandikitwo D minus D minus kayo hitukite atia ira aku lagwa andikitwo D minus githweri na githungu ici ingi ciothe ni yi ave si yi dabu ni yi riu ri oga kunjaga ugathiga ugate hari ogu akoragwo na cartels si andu anana nio makoragwo maikarite mundu na roka yake hari uri awandikaga githungu riu gifukuine kiu gifukuine kiu riu hari uri ru wathi okiri na ni riu ni student ona ni iretu tondu thukuru ti hari mixed wakora riu hari muirutu uri urandika githungu akandika English B plus excellent agathi akarengera uyungi mathematics C minus improving nagasaina chemistry D plus pull up your socks agathi uguo agakinya geography ikiriki haria muico ri grade yaku yari kagia a B plus of course ndu ngakigeria kuikirira I yari kagia a B plus ruku arutwo matuire mathakire hau uguo B plus B minus B plus B minus na ciari riu niguo moyo reke ngwire thina wokeire ha thina wokeire riri twakinya form 3 form 3 gugibangwo nyamu iho yetagwo academic clinic hau niho hoka kindu yetagwo msema ukweli akana fikiri kire wakaga na muciari waku ukagathikwa gatagati ka muciari na mwarimu riu kuri adresi ya jana iho na tu report form tu waku hindi iyo tu report form kwanza riu twakiganio riu kiria previous wa kiria wa gwite pio hindi iyo naigua kwanyu tuire winukitie B plus na B minus reke ngikwire kwari na rugano
Jana emwe gika ithabu ikiona nie gaku nie dingitigira ha ni ngura ni ngura go eke me kidirwe kiona thiri nie go kwaciaria kwa matingioka tondu mangioka ha ni ngukua ha ni ngukua igithie gikombora muciari moke na kya kada ni clean na tuma ndu tu ni twawakaga we mo mali ya kombora muciari ri igithie giuka nake muciari cio ni autire gucheza kama we tondu nginyo na danu tirwo ndi handu anu tirwo nginyo ni mwarimu uri amekaga nake mai hari oguo ri akamuria tiriri hi riu ri niki getumite ha ho oguo jimu james niki getumite ha ho oguo oguo ehe ha ha guru james aga kirwo tariria mathina maku akauga hi mami ha ha ndunguriire hau niho wakoraga nginyo rauga ndunguriire wa trasi na wikaga history ndikaga jio Okay, we're doing book cafe. I job at three. During now, Mafukuma to a Karama set book. During K, okay, like a museum, but you know, I had the car. I can't wait at the Luna and Mosia. Take it all good agents in Mafukuma. Oh, no, get it about what you do. What do you do? Nalaman Mokare, they make it. I can't get your ego at Yasia. I do call our Bible. Now go, Daddy Bills. Na golden bills. Ewe, ona James ino akigereire maundu macio. Na giki promise yaterere. Na ngo muciari wa ti wake. Na gi promise mu kiria muciari na mwarimu. Ni egwika ati ni ekugo. Agurirwo indo icio. Na agurirwo ni egwika ati. Ni ekupura pre socks. No rewe arutwe ra monekaga me serious na grade cia oni ikoretwo ikigwa muno ri. Marikia ri. Mwarimu arikania na mwarimu uyu ri. When na muciari mwathi yakwa deputy kana gwa prince hau niho hathirire hagirire thina tondu james yari umwe james aroroka ji to meta jimi jimi re egethie kiingira kiria ikiingira ka office ka depa ikiingira ka office ka depa ri prince pali mutumia deputy da ukinya ngi akorwiri wa muthuri deputy akihunguria mafairo ugu akihunguria mafairo ugu ri akimuria ithe wa James kwero atia gutina uri na we ndikui tondu James ndari oka na baba wao ehe akiuga atiri nie ngikoragwo guku ngoragwo mwena wa Nairobi James niwe ukoragwo na mamu wao guku na cucu wao ni undu watuma wira ri na nie ni undu wa mithukumire ri ngikiuga nyumagare thiĩ na kuria ngethe na nie we ndikui na njii ndaigua James agikugweta riu ri no nginya ingira agikire atia no nginya ingira agiukire rui deputy ni aka ni tonaga haha uguo ni ta hata athiĩ wega thamiri yake aria andu aria sharp bay ni ajirie kunuti ai eni akihumburangia mabuiri uguo ri akiuria James atiri akiuria baba wa James baba wa James uga James yetagwo James yu tondu riu ni bairo ciake ndiretha icio ciake ndiretha muthuri agikira uguo Deputy agithiĩ nambere na kũhumbũria haya njetereire ndeba rĩ ndamũtire rĩu mũthĩa ũyũ nĩ tata rĩ we nĩ tata rĩ we nĩ aranũti kĩmwana nĩ kĩmaramari no gĩkombore mũciari rĩu aroria mũciari James etagwo atĩa marĩtwa make me matatũ agĩka atĩ agĩthiĩ nambere na kũhumbũria ũguo mũciari nĩ akĩrwo ũguo James kuume nake ekwĩra ndanera mũciari marĩtwa mothe amwĩrire njĩtagwo James njĩtagwo James agithie na mbere na kuhumburia uguo agithie na mbere na kuhumburia uguo wachira wauga James etagwo James yo tondu ni fairo yake ndiretha haha muciari agikiro uguo ori ori yake ni deputy ahugukire James agifunikweno wetereire ngugire ritwa riaku haha nginya ritwa riaku wetereire ngugire handu igwa mwarimu ni kuria aroria mwarimu agithiĩ kũria rĩngĩ wauge etagwo atĩa James akĩrumio rũhĩ rũngĩ akĩgwa na gĩtĩ deputy akĩona mwarimu nĩ ũkĩrĩa mũciari nĩ egwĩ James ĩkĩgweta James mwaki ngarũia deputy akĩona ũyũ nĩ mũciari nĩ ekũraga mwana reke ngwĩre Ya
nguire kiori gisa njaba no jibsi yake okore iro gijo bodi ukuro kare baragi ara bodu yusio wetri ra kugira ri to na na igwa bali bodi arori akuria ka tari kiora Ay, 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 ay. Tú acabas de tomar, tu tía todo quiere. ¡Eh! ¿Cuál es?